Itũra-inĩ rĩa Koitilia gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ithũĩro, aikari magomanĩte mũciĩ-inĩ na namba nene gũcaka gĩkuũ kĩa Edwin Kipruto, ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ erĩ arĩa moragirwo kiumia kĩhĩtũku nĩ aici a mahiũ arĩa matharĩkĩire itũra rĩrĩ na gwĩthara na mahiũ makĩria ma 100. Kipruto atiga thutha mũtumia na ciana 5, ũndũ ũrĩa aikari mamenereirie na njĩra nene makiuga o ũrĩa mahinda marahĩtũka, noguo namba ya atumia na ciana cia ndigwa ĩrathiĩ na mbere kuongerereka kumana na namba nene ya athuri arĩa makoretwo makiũragwo hĩndĩ ya tharĩkĩra cia aici a mahiũ. This thing is no longer about banditry. It is no longer about stock theft. It is about expansionism and annexation of Marakwet land. And we must be able to defend our land as the people of Marakwet. Kũringana na Aikari ya Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i, atũire ameriire thirikari nĩ ĩracaria kĩonia gĩa thĩna ũyũ, ĩndĩ gũtirĩ ũgarũrũku makoretwo makiona kuona tharĩkĩra ici no irathiĩ na mbere, na nĩkĩo rĩu marutĩte mũkana makiuga wona kĩonia kĩaga gũcario na ihenya magũkorwo makĩrũrũngana nginyagia Thingira-inĩ wa Iregi Nairobi. Go to parliament and ask Matiang'i, why have you not convened a national security committee meeting so that the purported bandits are declared as terrorists? Ile imebaki kama watu wa Marakwet hapa ni kutembea mpaka State House, twende tuishi pale, professional mahali kote huko, na ulitoka sehemu hii, waje twende Nairobi wote tupige kambi huko mpaka rais mwenyewe ajipige kwa hii kazi. Kũringana na aikari aya, matigĩtwo na wagagu makĩria kuona atĩ tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ na angĩ 7 magĩtigwo na nguraro, mĩkoro ĩyo ĩrerĩkana yehumbĩte matonyo mahuananaga na maabitha a borithi, na koguo mũingĩ ndwamenyaga kũrĩa ũkũrĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.